rio gucokerera hari uhutheri wa ndawa cia kimerera na iria ciakoragwo cikihuthirwo matuko ma tene kuma miti-ini ya unduire ni irite na riria riikitio ni ndagitari Kago na uria uyu ni mutaramu wa ndawa cia kimerera kuma itura-ini ria kirutira kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria augite ati ndawa ici cia miti itigikoragwo na thina o wothe na makiria kuri ugima wa mwiri kuona ati iria cia kiriu ikihuthagirwo igikoragwo na kemiko na iria igicungagirira mathina matiganite ma kimwiri ni riboti tukiharirire mwandiki tutimba cia wa Wanjiri. Itura ini ria kiruta Kirinyaga ya gatagati turacemania na ndagitari Kago uria ni mutaramu wa ndawa cia miti. Miti iria ni ya unduire mihango iria akoretwo agiika kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 na ngoretwo ngitumira ndawa cia miti makiria ya miaka 30 mihituku na ni nyonete ni njega ni undu ngithi ndawa ni cia miti kandagitwo ni mwiri matuko mingi na ndacio tumira gutinu boro wa scientific ati gucoka kuigwa ni urathini kana kuthina ungi ukugene undu rutumirite ndawa cia miti. Ndawa ici cia kiunduire ciahuthagirwo matuko-ini ma tene hindi iria andu mathiaga mititu-ini na gwetha ndawa ici kuma miti-ini. Uge wa Kago waumire he gukawe uria waceraga mititu-ini gwetha ndawa ici kuma miti-ini na akĩmunya mĩtĩ ĩno na kũmĩhanda gũkũ mũciĩ na nĩyo akoretwo akĩhũthĩra gũthondeka ndawa cia kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Mbere tradition yakwa yumanire na guka nonũ ũrĩa wandomithirie ndeto ĩ rĩu twathiaga nyonia mũtĩ mũtĩ ũcunga mũia cindiri ngathi kwĩbandĩra kũu mĩtĩ ĩrĩa ĩgũkũ mĩingĩ yayo nĩ ĩra thomete ya ndawa cia mĩtĩ ndathi kuona ndathi kũgĩra ndawa ngino kana cindiri cia kwĩbandĩra niĩ mwenyewe ndũgakora to nginya ndingethe mĩtĩ. Kago ahithũrĩtie akoretwo akĩrigita andũ marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte ta thĩna wa asma kũgerera ndawa ici na makahona kaimana. Tiuma kanerĩ ta asma ndĩna kĩrendetie andũ migana ona thĩna wa thuri na to ũcio ũrigua wabinganĩte nĩ tũmĩrimũ tũingĩ na wa ngothi ona ndĩna mĩingĩ ma ngothi. Kwanza wa ngothi nĩ mũru mũno nĩ ũndũ ũkaga mũndũ wona ũrĩa rĩngĩ arethwa kana ũrĩa ngothi ĩthũkĩte wamũbaka ndawa ũguo athiĩ gũtigũcoka rĩngĩ. Ona kũrĩ ũguo mũhĩnga mũnene harĩ ũthondeki wa ndawa cia mĩtĩ ũkoretwo arĩ thirikari kwaga gũtambũra ndagĩtarĩ arĩa mathondekaga ndawa ici cia mĩtĩ kiuga ona gũtirĩ rũhonge rwa kũmathũrima wagĩrĩru wa ndawa ici ona kana gũkorwo makĩandĩkithio na kũhũrwo njeki harĩ ũthundũri wa ndawa ici cia kĩmerera. Nĩ ma ndĩmũtwaru gũkũ JKU na ngathimĩrwo ndawa ta ya especially athuri ndacoka gũkorwo ngathĩti-inĩ kwandĩkĩtwo gũkerwo kuona mũndũ ũretwo wanaina vice chancellor kũrĩa Kenyatta University no rĩu rĩ nĩ ngathĩti-inĩ ndathoma ya Taifa Leo mũkinyĩra nĩ thĩna ĩni na habari citagĩrĩirwo nĩ kũbanja cia gũkinyĩra andũ ta acio mangĩtũthimĩra ndawa nĩ ũndũ nĩ tũrenda onithio kũthima nĩ tũrenda kũthiĩ na bau mbere na tũtingĩthiĩ tũkĩbũragwo ithuĩ ĩni nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũbewa nabasi ĩyo kwoguo ndawa nĩ tũthimagĩrwo no rĩu rĩ thirikari-inĩ ya Kenya rĩ tũtirĩ mbondi maarumu atĩ ya kũthimĩra ndawa ĩtuĩke nĩ njega. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjiri. Nĩ ngatho Bashia wa Wanjiri nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ ndawa cia kĩmerera njĩtĩkĩria ningĩ ngĩkorwo ngĩgĩkĩria roho hanini.